Thikũ 30 nĩcio thirikari nacio cia gũcokia cira riko kũregana na itua rĩa mũcirithania wa igoti nene Anthony Mrima rĩrĩa riugĩte atĩ maminista 10 andĩki a karukarundo na anini a maminista othe me wabici-inĩ mũgarũ na watho. Nĩ kwenda kuga atĩa? Nĩ kwenda kuga actions iria ciothe thirikari ĩtĩkĩte netĩkĩte ministers acio 10 me thĩinĩ wa thirikari, they are also illegal, they are unlawful, they are unconstitutional. Ndĩreciria munene wa bũrũri kĩrĩa ngĩka harĩ itua rĩu rĩa igoti no kwĩka kana no kũrũmĩrĩra watho thĩinĩ wa maũndũ macio. No retain cabinet secretaries oro acio no matwarwo process-inĩ ĩyo, although mahinda namo nĩ mathiĩte mũno tondũ watho ũcio ũratuirwo kana cira ũcio ũratuirwo mĩaka 4 thutha wa gĩthurano kĩnene gwĩkwo. Kũringana na wakiri Ndegwa Njirũ, gũtirĩ na mũtaratara wa watho gatiba-inĩ ũrĩa ũtarĩirie kana thirikari ya itĩna rĩa kerĩ nĩ ĩbatiĩ gũthũrima maminista ayo werũ tondũ nĩ mathũrimirwo makĩingĩra wĩra-inĩ itĩna-inĩ rĩa mbere mũtaratara-inĩ ũrĩa wagĩrĩirio mbunge-inĩ ya bũrũri. Unless watho ũthondekwo thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya, tondũ currently gũtirĩ na watho ũrauga atĩrĩrĩ atĩ just minister ũrĩa ũrarĩ thĩinĩ wa thirikari na thirikari icio nĩ yacoka gĩtĩ-inĩ rĩngĩ na thirikari icio nĩ ya mũria point yo rĩngĩ atore thĩinĩ wa vetting. Koguo ona gwĩka vetting ihinda rĩrĩ no gũkorwo gũtekuoneka ta gũkorwo na mwerekera kana impact oro yothe, na harĩ CAS icio nao nĩ makoretwo marĩ thĩinĩ wa wabici kwa ihinda iraihu, na koguo cira ũyũ nĩ ũngĩatuĩtwo na hau kabere-inĩ. Kũringana na athathaũri a watho, igoti rĩrĩ na ũigĩrĩrĩki wa kũigĩrĩra ratiri-inĩ ũritũ wa itua o rĩothe rĩrĩa rĩrahutia ũruti wĩra na mwathanĩre wa thirikari, na itua o rĩothe rĩgĩtuo rĩbatiĩ gũthukio kerĩ na gwetherwo kĩhonia ũtungata wa mũingĩ ũtegũthingithio. Ataramu marauga kũngĩtuĩka itua rĩa mũcirithania Anthony Mrima nĩ ũndũ wa kũrũmĩrĩrwo, nĩ kuga atĩ ũtungata wothe ũrĩa thirikari ĩkoretwo ĩgĩkinyĩria mũingĩ kuma ĩingĩre wathani-inĩ wa itĩna rĩa kerĩ wa mwaka wa 2017 kũgerera maminista aya nĩ mũgarũ na watho. President we no ahũthĩre nginyagia itua rĩrĩ rĩa cira kũgeria pia gũthondeka thirikari yake ikare ũrĩa arenda, tondũ hihi no kũrĩ kũrĩ mũndũ ũtamũkenagia. Tũngĩtĩkĩria decision ta ĩno ĩthiĩ na mbere na gwĩkara ũguo ĩkarĩte, ĩgũ create a lot of difficulties for the president to serve. Rĩu kũrĩ na ũhotekeku wa ndũgamano ĩno gatagatĩ-inĩ ka rũhonge rwa ũcirithania na rwa wathani kũinĩkĩrĩra igoti-inĩ rĩa gũcokia cira riko rĩrĩa gatagatĩ-inĩ ka maũndũ mangĩ rĩbatiĩ gũthathaũra kĩũria gĩa kana nĩ harĩ bata wa gũthũrima maminista ma itĩna rĩa kerĩ na gũthukia harĩa ũritũ wa itua rĩrĩ ũngĩkinya bũrũri. Kũngĩgatuĩka mũthenya wa mĩthenya itua rĩrĩ rĩa igoti inene nĩ rĩgakinyanĩra, ataramu marauga rĩrĩa gũkanahatĩka mwathanĩre wa thirikari na njĩra nene, ona gũtuĩka marauga ti ũndũ mũhũthũ gũkanakinyanĩrio, makiuga thirikari ĩrĩ na mweke ũngĩ wa kwetherana na itua rĩrĩ thĩinĩ wa igoti rĩa gũcokia macira riko. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Julius Karĩithi wa Mũnene.